We appreciate you. Kuringana na aikari ya Embu, urimi na wendia wa mĩraa nĩ ũtũmĩte mathomo mahotome na gĩkĩro kĩnene kũrĩ arutwo maratiga mathomo magatue mĩraa. Ũndũ ũrĩa rĩu arũgamĩrĩri a gĩthomo kuma mwena ũyũ maumũrĩkĩte na kwendekithia watho ũgathĩkwo wĩgiĩ biacara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ arutwo. I mean, the government has pumped a lot of resources in the education sector, and you know that. So we cannot have the resources in school, but the children are at home. So we must ask ourselves, where did we go wrong? And parents are also to blame, because when you go to institutions, it's like we've left the education sector to teachers and to other stakeholders. And parents have taken a back seat. I hope. Arũgamĩrĩri aya a gĩthomo maugĩte ona thengia wa kũgeria kũhũrana na biacara ĩno kũrĩ ciana cia thukuru. Arutwo no maratiga thukuru makaingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kũgetha mĩraa. The perception of perhaps mostly the parents and even the children is that there is no need for education, because in any event already they are earning enough, such that there is no need for getting education. And what is the use of this education if after all they have money, they have enough money? Thĩna ũyũ nĩ ũtũmĩte mathomo makorwo magĩcoka thĩ kaunti-inĩ ĩno. I can see Father Victor there. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. And why Nemes? So let me start by saying Nemes